Ona rũkũngũ rũtacokete thĩ rwa mũrigo wa magooti marĩa Akenya makoretwo makĩgathĩkĩrwo mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024, ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrekereirie mendekithia mawatho mwerũ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 marĩa o rĩngĩ maritaritũhĩtie mũrigo wa magooti. Harĩ riboti ĩyo, ene ngari rĩu marĩrĩhaga igooti rĩa ngari rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana o mwaka gĩa thogora wa ngari, marĩhi marĩa marĩturanagĩrwo hamwe na marĩhi ma insurance ya ngari. Ona andũ a nduthi matiraiguĩrwo tha nĩ watho ũyũ, kuona rĩu ũkĩgũra nduthi ya makĩria ma ciringi 130,000 kuma thoko cia nja ũrĩrĩhaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa thogora wa nduthi ĩrĩa ũgũrĩte. We wendete mũgate, wĩharĩrie kũrika mũhuko makĩria, nĩamu nĩ ũrĩrĩhaga igooti rĩa VAT rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana o harĩ mũgate wa giramu 400, igooti rĩrĩa rĩtararĩhagwo mũgate hau kabere. Namo marĩhi ma data ya kũingĩra nenda-inĩ ũkĩhũthĩra thimũ hamwe na kadi cia kũhũra thimũ igathĩkĩirwo igooti rĩa gĩcunjĩ kĩa 20% gũkũ mũtaratara wa gũtũma mbeca kũhĩtũkĩra thimũ kana bengi ũgathĩkĩirwo igooti rĩa 20% rĩrĩa rĩongereirwo kuma gĩcunjĩ gĩa 15%. Na rĩgoti rĩrĩa rĩgathĩkĩirwo njohi mũthemba wa vodka na whisky iria ina gĩkĩro kĩa njohi gĩa gĩcunjĩ kĩa 37.7 nginyagia 45% nĩrĩkwambatĩrio kuma ciringi 267.7 nginyagia gatagatĩ ga ciringi 592 na ciringi 720 harĩ rita, gũkũ narĩo igooti rĩrĩa rĩgathĩkĩirwo thigara rĩkĩambatĩra kuma ciringi 2.96 nginyagia ciringi 4.10 harĩ o thigara ĩmwe. Igooti rĩa mothaga ciothe cia kamarĩ narĩo rĩongereirwo kuma gĩcunjĩ gĩa 12.5 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 20% Indo ingĩ iria igathĩkĩirwo igooti rĩa VAT nĩ ndawa cia kũhũrana na tũtambi mĩgũnda-inĩ, ndawa cia kũhũrana na rwagĩ, bataraitha ya maĩ, indo cia kuongerera mĩmera hinya, hamwe na indo iria ihũthĩkaga gwĩkĩrwo macani. Rĩu ndurumeni ciothe imũrĩkĩte ciikaro cia mbunge na rĩgũkorwo rĩ igũtha thutha wa igũtha kũrĩ Akenya angĩkorwo mendekithia mawatho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 nĩmekũhĩtũkio. Wanjerometa Al-Hakim, Inoro TV, ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi.